Mũciĩ-inĩ kwa Eliud Kipchoge, aciari ake magũikarĩte metereire mone kana ũndũ ũrĩa mwana wao akoretwo akĩnyotera nĩ ũgũkinyanĩra. Kuona matingĩhotire kũiganĩria ageni arĩa makwendaga kũmacerera mũciĩ-inĩ wao, hema ĩno yambwo mita nini kuma mũciĩ nĩguo aikari magĩe na mweke wa gũkũngũĩra marĩ hamwe. Taũni ya Eldoret nĩyo ĩgũkuĩte mbũri ta tha kumana na andũ arĩa makwĩyumĩrĩtie nĩguo matikahĩtũkwo nĩ mwago wa kwĩrorera ũmwe wao akĩbunja rekondi ya magegania. Gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi onakuo Akenya matingĩhotire kwĩrorera ihenya rĩrĩ marĩ nyũmba. Aingĩ mekinyia taũni kwĩrorera kuo, o mũndũ etereire kuona kana Kipchoge nĩ ekwĩgwatĩra ũhotani ũyũ ũrĩa ũtarĩ wehutĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ. Kwa nangojea kuanzia usiku sijalala, lakini sasa roho yangu imetulia, hata niko na furaha zaidi. Kipchoge ametutoa mbali sana. We are very happy Kenyans. We are very happy. Kipchoge arĩkia kũhotana ngemi na ndũhiũ ciaihũra bũrũri mũgima. Aciari akiona arĩa maciaranĩirwo matekũhota kũhitha maithori ma gĩkeno. Tunafurahi sana, niko na furaha kwa moyo wangu mingi sana. Hata mama yangu mnaona amelia, amefurahi. Ai, nafurahi sana. Ya, sikuwa na hofu. Nilifikia Kipchoge ametrain Perwan. Alikuwa na nguvu na alisema mwili wake ndio alikuwa kwa chef. People are saying that he's going to collapse once he's done with the race, but I'm seeing he's still a very strong man. Na tiga gũcanjamũra ngoro cia andũ, aingĩ marauga marĩ o kaũndũ mathomete kumana na ũhotani ũyũ. If you remain focused and determined, the dream will remain to be valid and achievable. All of us as young people, we project our visions, we project our ambitions, and we project our ability towards Kipchoge. We now believe that as a people, everything is possible. Eliud Kipchoge, thanks for your patriotism, sir. Gũtigĩrĩra ũhotani wa Kipchoge ndũnariganĩra na ihenya, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa kũririkana mũthenya ũyũ ũrĩa Kipchoge agegirie thĩ yothe na ũhotani wake. Ineos Marathon, Ineos Marathon. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ineos Marathon, Ineos Marathon, ya Vienna House.